Thikũ 3 thutha wa ceceni ya Kameme TV kũhithũria ũrĩa mĩhang'o ya ũrugi na wendia wa njohi ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere mwena wa Makwa Gatũndũ ya rũgongo, rĩu maabitha a wathani wa matũũra nĩ mambĩrĩirie mũngũrio wa gwethana arĩa maratwarithia biacara ĩno. County Commissioner wa Kiambu Wilson Wanyango ũrĩa ũratongoragia mĩhang'o ĩno augĩte kũrĩ na arugi 7 arĩa makoretwo magĩtwarithia biacara ĩno itũũra-inĩ rĩrĩ, kũrĩa makoretwo makĩrugĩra ngurunga-inĩ cia rũĩ rwa Cania na gũcoka kũmĩenderia mĩciĩ-inĩ yao na ĩngĩ ĩgakorwo ĩgĩtwarwo matũũra-inĩ mangĩ. Kama ni mtu mmoja anapika na anapika lita 2000, hiyo si shida kidogo. Kwa hivyo hiyo ni shida tumesema lazima tuitatue, na nafurahia huyu mama kwa sababu ndiye ameanza kufanya tujue kwamba kuna shida. Rĩu Wanyanga agĩkinyĩria no nginya njohi ĩno ĩhuke kaimana itũũra-inĩ rĩa Makwa na eranĩra atĩ nĩ arĩceraga itũũra-inĩ rĩrĩa o kiumia nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ nĩ mega. Gũkũ nao aikari makĩmeneria maabitha ũgitĩri na macibũ makiuga makoretwo makĩnyitanĩra na arĩa marendia chang'aa na ũguo kũhotomia mbara ĩno. Hao ndio wanaharibu maisha ya watu hapa. Hao ndio wanaharibu maisha ya watu hapa. Na tuwezi kubali watu 7 waharibu maisha ya watu maelfu. We cannot agree. Ili pombe ishiko ama watu wapike. Kuna watu wana mapemo rant, wewe kutakuwa unaleta 15,000, 10,000. Kuna watu wanakuja wanachukua pesa, wengine ni waaskari wa Kajo, wengine ni waaskari wa AP na wengine hata ni waaskari wa polisi munene kama uko hapa. Matukũ ma hau kabere gavana wa kaunti ĩno Ferdinand Waititu nĩageretie kũũrana njohi ĩno kũhĩtũkĩra mũbango wa Kasoba na njĩra ya kũhe anake aya mawĩra, no thutha-inĩ ũcio mũbango ũyũ wathira anake aya macokereire njohi. Naweza omba mkubwa, please, for God's sake, jaribu kabisa juu umejitolea mpaka ishe, na we are very happy for you to come up to. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi Eunice Kithure augĩte anaya nĩ aruti a wĩra mwendia mũnene wa ndawa cia kũrebia mwena ũyũ na makoretwo makĩendia chang'aa makĩhũthĩra maratathi ma mĩnyore nĩguo matikamenyekane. They hawk chang'aa in those paper bags, and when it's put in the paper bags, then they carry them in backpacks. It's not very easy to know what they are peddling around. Yes. And we were able to nab 4 suspects who are peddling chang'aa. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, maabitha a borithi nĩ mahithũkirie maratathi ma mĩnyore marĩa merĩga gwĩkĩrĩrwo mũkana. Rĩu maabitha a ũgitĩri nĩ meranĩire kwĩrutanĩria harĩ kũnina njohi ĩno ĩtarĩ njĩtĩkĩrie o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũũra-inĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.